angĩkorwo nĩ ndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũrĩ o gũkũ mwena wa Thubukia tũkĩendaga kũgweta maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mĩciri. Na rĩu tondũ arĩmi arĩa maratwĩrorera nĩ njũĩ nĩ mareyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ekũmenya atĩa mũgũnda wake kana mboco yake ĩno nĩ affected kana nĩ yagio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo drip ona kana nĩ rust? O rĩu gũtarĩrĩirie nĩ tũrĩ the TA technical assistant wa kambuni, no nginya acere gwaku pa wiki okaga thabarĩ igĩrĩ, koguo nĩ okaga na karora na rĩu thaa icio na kũringana na harĩa rĩu twarĩ rĩu thaa icio na nginya we mũrĩmi rĩu we mwenyewe no ũkoretwo ũrutĩtwo na ũkamenya mathĩna mũthemba wa rust ĩyo, drips ndacikuo. Ngarora ngona atĩrĩrĩ, kwĩna mĩmera ũrona ĩkũrĩte ũkona mahuti nĩ manjĩirie kũũmĩrĩra, na ĩngĩ ũkona kahuti nĩ kagĩa na marorwa, ũkona gũkũ ũguo kĩrĩ gatheca thecwo. Hihi ta tũtarĩrie ũcio nĩ mũrimũ kana ũkoragwo wĩkĩ? Ta rĩu he mũciri ũngĩona ũkore nginya mahuti mamo nĩ kũrĩka nĩ gũita ũrenda gũita, ũcio nĩ kuonania handũ hau hena maĩ, nĩ ũrakorwo nĩ ũraiga maĩ makĩria makarogoma handũ harĩa. Mũciri ningĩ nĩ wendete maĩ nĩ tondũ mboco yenye ya mũciri nĩ maĩ, no ningĩ ndwendete maĩ marĩa mareka atĩa maraha handũ hau. Arabu he rĩu thĩna ũcio ũngĩ wa mahuti ũkuona ta ũramona rĩu ũguo, mĩciri ĩno rĩu nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ kũrĩkĩrĩra gũtuo, nĩ ĩtuĩtwo rĩu ĩno nĩ rita rĩa gatano rĩu ĩratuo, koguo nĩ ĩtigĩtie merĩ rĩu nĩ kwĩka atĩa, nĩ kũrĩkia ũrarĩkia. Ũhoro wĩgiĩ gwĩka crop rotation, gũcenjia kĩrĩa ta rĩu mboco ĩno ũkahanda kĩndũ kĩngĩ, hihi nĩ ũndũ mũkoragwo mũgĩka na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega? Hau gabere nĩ twarĩ na gathĩna kau, tondũ wonyihu wa mĩgũnda ta kũndũ gũkũ rĩu tũrĩ nĩ gũkomba tũkomborete mĩgũnda ĩno, ti mũgũnda ti waku. Ũnyihu ũcio wa mũgũnda mbere nĩ twakoretwo twĩhĩngĩcĩte mũno, tondũ twakũragia mĩciri yarĩka gũkũra na wamĩtua ũgoka ũkamunya na ũkahanda rĩngĩ, no tũgĩcoka tũkĩona production itũ nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩrathiĩ thĩ na mũciri ũrĩa wahandĩte wa mbere na ũcio nĩ tofauti. Rĩu nĩ tũthomithĩtio tũgeka kĩndũ gĩtagwo crop rotation. Ta rĩu kũndũ gũkũ rĩu ũrakuona ũgĩũka mweri ũyũ ũngĩ tũrathiĩ gũkũ gakora kwĩ marenge, tondũ ihinda rĩa mbembe rĩu nĩ gũkũ nĩ gũthira rĩrathira. Ko nĩ hana na gabere kuma mweri-inĩ wa ĩtandatũ nĩ tũkũhanda mbembe ĩthi na mbura, tũkamĩtĩria maĩ tũgĩcoke tũkĩmĩkohore. Koguo crop rotation nĩ ya bata mũno he thĩinĩ wa mũciri. Ngĩthiũrũrũka mũgũnda-inĩ waku nĩ nyonire nĩ ũhandĩte mbembe na kwĩna mboco ciĩ kũu thĩinĩ. Hihi mũndũ no ahande mĩciri, ahande mbembe acoke ahande mĩciri gũkũ rungu? Ndũigua ũretwo nĩ French beans, ũũ ti wa gũkũ gwitũ, nĩ mũthongo ũyũ, ũũ ti ũyũ wa gũkũ gwitũ. Mboco ĩno tũhandaga nĩ ya kienyeji, no ta ũrĩa ũngiuga mũtikai na ng'ombe ĩrĩa ya Fresian. Koguo ĩno rĩ mũciri nĩ mboco ya Fresian. Koguo wendaga kũndũ ũrona rĩera rĩega, ona gũnyitithania tũtikĩmĩnyitithanagia mũno, tondũ ũkĩmĩnyitithania mũno yaga rĩera rĩrĩa nĩho kuona mathĩna mau maĩ kũrogoma mũno makaga gwĩka atĩa, makaga gũthiĩ. Ũhoro wĩgiĩ kũgetha, ta tũtarĩrie mũciri wagĩrĩirwo kũgethwo atĩa? Mũciri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ĩrenda kũgethwo tũtithũ tugaga ihinda rĩrĩ rĩakinya nĩ rĩa kũgetha. Mũruti ũrĩa wa wĩra wa kambuni, staff wa wĩra wa kambuni no ũkaga tondũ nĩ aramenya ihinda rĩa ndawa nĩ rĩrĩkũ na nĩ rĩkinyĩte nĩ rĩthiru, no tũheaga ihinda rĩrĩa rĩa gũtua mĩciri ĩno, na nĩ ĩrĩ mĩharĩrĩrie mũno, tondũ mĩciri ĩno ona nĩ twĩkaga audit. Koguo nĩ tũthomithĩtio ũhegie ũtheru wa mĩciri ĩno. Mũthenya ũcio ũraharĩrĩria, koguo nĩ ũkoragwo na indo ciaku cia gũtuĩra, ti indo ũrĩtia na kũu atĩ o mũndũ oke na gĩkabũ gĩake oke aingĩrĩte mũgũnda, hĩndĩ ĩrĩ ũguo. Nĩ ũharĩrĩirie indo ciaku cia gũtuĩra. Mũthenya ũcio ũgokaga rũcinĩ tene ũkaharĩria, ta rĩu haha haragĩrio ngaiga maĩ harĩa na thabuni, tumia arĩa magoka magethamba moko wega, angĩkorwo heuma na mbete ĩtarĩ ya ũhiki, earrings, indo icio ciothe agaciruta, agacoka rĩu ngamũnenge indo na akaingĩra rĩu mũgũnda. Wa mbere nĩ kũhoya tũhoyaga nĩ ũndũ wa Ngai gũtũkinyanĩria mũthenya ũcio, na tũkahoya irathimo kuma na igũrũ. Kumana rĩu na hau matonyia rĩu nĩguo ũmonagia mũciri ũrĩa ũrendekana. Heca ici rĩu ĩrendekana nĩ ũmonagia ĩyo nĩ ĩrendekana na magũgũtuĩre ĩyo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo magwenderea gũtua, hĩndĩ ĩyo wĩna andũ aku ta erĩ ta atatũ marathiũrũka, tondũ nĩ wakora nĩ gũkũ nĩ gũgũtonya atumia 100. Ndingĩhota ndĩika, nĩ ndĩ aruti akwa erĩ atatũ a wĩra, tũgũtonya nao tũgathiĩ tũkĩingĩraga thĩiniĩ nĩgetha matigagũtuĩre tũrĩa twana, tondũ ndĩ magũtuĩre tũrĩa twana gũkinya kũrĩa ĩkagĩa na variance, tondũ tũtirendekana reject nyingĩ. Koguo nĩ menya ĩkorwo na mwĩharĩrie mwega mũno. Thoko ihana atĩa thĩinĩ wa kwanja gũkũ mwena wa Thubukia na nĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya ya mĩciri? Thoko nĩ njega.
tondu miciri ĩno nĩ contract tukorwo twikiranĩrĩire na contract ĩno tumicainaga o mwaka na thogora nĩ tukoragwo twinaguo koguo kihanda wina thogora wa miciri ukamiendia atia riu kiria turuaga nakio muno riu wi mugunda ni production yaku ithike atia ithi iguru kilo cia kule ci nyingi noguo muhuko wihurite. Thirikari nä ikoretwo igiteithĩrĩria mũrĩmi wa mĩciri na nĩ atĩ ũngĩenda kwĩra thirikari tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ arĩa marakwĩrorera mũno kwanja arĩa maumĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya kũndũ gũgwĩtwo Naikuru. Ngwenja kwĩ mũtongoria ũcio witũ gavana witũ Rikinya Njui ingĩmwĩra kĩrĩa gĩtũgiĩte mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ barabara nĩcio citũthĩnĩtie mũno wĩgiĩ mĩrutĩre ya irio ici citũ ĩkiuma ĩgĩthiĩ thoko korwo no tũthondekerwo barabara ngwĩciria maũndũ maitũ mothe mangĩkorwo meho tondũ tũtirĩ igũta ithuĩ ha wĩra nĩ twĩrutagia na moko maitũ na tukona indo. Nĩ mũkorwo mũhingũrĩte mĩrango yanyu nĩ ũndũ wa andũ gũka gũthoma kana ona gũka kũmenya ũndũ ũngĩ toguo tũgĩũkĩte gũkũ kwanyu ona kana moke nĩgetha mahote kũmenya tũgũthoma nĩgetha ona ithuĩ tũthondeke gĩkundi na twanjĩrĩrie gũkorwo tũkĩrĩma mĩciri o ta inyuĩ. Mbona Kĩmĩti ona ithuĩ ũndũ nĩ kũgaĩrwo twagaĩirwo no mũndũ weciririe ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũkũ gwitũ na agĩgĩũka agĩgĩtũtarĩria na agĩtũthomithia na biacara ĩno tũkĩenderea nayo ona ithuĩ nĩ tũheaga andũ ageni ta rĩu twĩna neighbor citũ ciĩ haha ũguo handũ gwĩtwo Solai nĩ mokĩte gũkũ gwitũ na makahoya mawaitha na thaa ici tũrĩ na nĩ manyitithanĩte nginya na kambuni na rĩu nĩ mararutwo merekeire gũthiũrũrũka kĩrĩma. Nĩ wega mũndũ angĩenda kũmuona angĩmuona atĩa? Mũndũ ũrĩa ũngĩenda ũteithio kumana na kũrĩ ithuĩ nĩ 0722843417. Nĩ ngatho mũno na wagĩcoka harĩa ũthiĩ ũgeithie njamba ĩyo ĩgwĩtwo Maina. Nĩguo nĩ mũrĩmaga nayo gũkũ kana Maina ũrĩa nĩwe technical assistant wa kambuni. Na hau twagwetera ũhoro wĩgiĩ Maina na twarĩkia gũkorwo tũkĩnengerwo namba nĩho tũkwamba gũkorwo tũgĩikĩria tũgĩcokeria tũgũkorwo tũkĩenda kwaranĩria hamwe na mũtaaramu na mũrũgamĩrĩri wa kũrĩa Grebe Enterprise kana nĩyo twĩtaga Grebe Agrovet makoragwo magĩteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtaaramu wa ũrĩmi nĩgetha tũhote gũtaũkwo maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Kenya na mũno makĩria ũrĩmi wa mĩciri. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coka.